Good, ni wega ni kurikia turarikiria mohoro mainoro thaa ithatu ni ngukurite thiini wa studio tugukorwo na mugeni Mheshimiwa Jeremiah Themedo Mofire kuma Kayole Central Bakazi Central guko muci wa Nairobi. Githeka Mheshimiwa na karibu sana. Agitheka muno muri okuwa wega turi okuwa wega Ngai atumenyereire na nikio twahota gukija ihinda gikaro gikeindoro. Karibu sana. Thank you. Tuthie kuri ndeto iria yatuma gwethe muno muthenya wa ira na muthenya wa umuthi mukoretwo na mihango mingi muno mwanjitio kiumia githiru kungania irore cia kuhagura governor wa Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Ndacoka ndaigua ndeto ingi cia kinya na twacithoma ciate Sakaja aheo mieri iri kana thikũ 60 akorwo agarũrĩire murutire wake wa wira. Hihi Mheshimiwa Mofire muraketie mwaki uyu ni tondu wake? Ni Mr. Kamau no njugire na athikiriria a Nairobi na particular area ya Kayole Central na Embakasi Central kwa jumuna njuge tumwaki tutirana wakia umuthi kana ira ithui tuthuritwo ni raia a Nairobi tu MCAs aria me grassroots na raia mundu rokagirwo rucini akero wakwa ni guthuku turenda kina ni turenda kina turenda hada ekona ithui riu na wakinya hau ri ni ithui turoraga maitho mao ni ithui turoraga kana nyamu itagwo tumitaga oversight kurora kana county ya Nairobi kana aria me haria iguru ni maramahinyiriria ni ithui twagirwo ni kwaria tukauga hana hatiroka wega na nitugeretie gukiriria tani kwanza na hoeka muhera hanini ni ndateteire gavana muno twaingirora uguo to ndambite ngiona by the way ari mwega muno ndi nikigacukire gucenjia tondu ndiraingiriirwo muno ni ndarugamire twena ma MCA mangi na twikorwo nginya inoro-ini nginya ma TV-ini maingi muno tukiuga ni aheo nafathi athina mbere kuruta wira na ni mari sawa na akiendelea na huragwo tondu ni akiruta mwena uria wa ODM kana Azimio na rutangi Kenya Kwanza riu agakionwo ta aruga mihaka ni guthi kuoya aria no aria me mwena uria makorwo me ma majority ithui na ithui twari minority kindu kinini muno tondu twatikanite twari na 35 andu athure tugacoka tukongerera mundu umwe wa Kenya Kwanza wa kiama kiria kia Moses Kuria tugoka 36 no riu mathi 35 no riu macoka mongerera Wiper na Jubilee mako matukirite ndungihota gukorwo wa governor wa Nairobi ucoke o assume timu teo no nginya gerie kurehe andu othe hamwe nona riu na kiundu kiria kiaregagwo no kio gicokete kirehe nginya ndaika iriku tugetwo broad based niguo riu we nitugeretie kurora maundu ria marathi Nairobi tariu ithui na nigucokera ringi na ndaritie ira uhoro wigie matawa ni mathuka ni mathuka gutiri nginya ngirofu gutiri nginya twaya tugucagia andu aria mokaga a highway to nitukeagwo o wodi heagwo muthenya umwe moke mathiururuke makirora matawa maria mathuku riu muthenya ucio moka tariu akorwo gwaku ni ngirofu ihite iyo ndi guthondekwo ucio tawo gwikara uguo tareka ni njui mwiroreri na mwikari wa guko Nairobi ni njui ni ku twandikira message kutukira 22488 guko studio utwire ugekira mukonde horo ucio MCA Mofire kuma Kayole Central arari horo waguo wa nginya ati matawa guko Nairobi ni marekereirio ugakora ati tawa uronaga gwetanwo ucokio ukoya ihinda inene muno ugakora kungiona ko ni takataka icio citiro ni njui mwikari wa Nairobi ndungiagoka undu ngiuga 22488 tuthii na mbere ndari horo wa matawa turathi henya njoke njuge horo wa farafara tuge tariu ni eka ati tariu tuge ni hage accident andu turenda nyamu itagwo bumps ona mwana aringo kana mundu mugima aringo na akue na ni ndeyana ya kisabo ya gwakwa handu hetagwo mugendi acibu hega thukuru ke hau mwana aringirwo hau na rima ndathie nginya matanga mau ngira andu acio ngiandikira andu acio marwa 2024 nginya today matire moka wikira bambu icio na ne bumps
Nĩ kanjũ yagĩrĩire. Nĩyo yagĩrĩirwo gwĩkĩra barabara icio cia thĩinĩ ikĩrĩ cia kanjũ. Okay. Itirĩ cioka gwĩkĩrwo. Na warora rĩ ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ wathiĩ kũhũrĩra chief officer angĩ thimũ matikuoyagĩra. Matikuoyagĩra. Wathiĩ kũhũrĩra CC ũcio thimũ ndakuoyagĩra. Wathiĩ kũrĩa arakwĩra we wacha kwako kumefanyika kazi mingi. Na warora every financial year nĩ ũhĩtũkirie budget na wahĩtũkiria gwaku. Tari ni for example na gathibitari ke haure 43 na thibitari yo ndahetwo kuma hĩndĩ ya president Uhuru, former president yako. Handũ hau hathiĩte akaigĩrĩra thigari cigana 4 cia AP. Thigari icio 4 rĩ ikagiria project iheanĩtwo nĩ mũingĩ ũkahĩtũkia through public participation na makauga nĩ gwako. Igaikara hau na ikaregera hau na thigari icio nĩ ciahirwo mũcara. Nĩ wanyita ikĩheo mũcara wa kũrĩha nyũmba. Yani house allowance mathi merĩhire manyũmba no makaregera hau. Macio makanyitwo nĩ andũ ana me hau makamera mutikuma. Rĩu rĩ thibitari ĩkambega kuma ũcio gĩthĩ project ĩmwe. Nguria atĩrĩrĩ governor wa Nairobi rĩ nena mũnene haha rĩ ena nene othe ya borithi rĩ okumĩre tu na kanua kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩa kanjũ na ndirenda kona rĩu warora kona hena sabotage ya mũthemba ũrĩkũ ĩratembea hau tondũ gũtirendekana mbeca ici cia capital project cingire mũrandi-inĩ ũrĩa irendekana hihi thiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa mũndũ wothe rĩ no amenye kũrĩa irendekana igĩthiĩ. Thengio Mofaya ndĩrenda tũke harĩ mũcemanio uria kũratuĩka ũrarĩ kuo nginya mũthenya wa ira ona mũthĩ nĩ tuona mohoro-inĩ maitũ nĩ kuma na mĩcemanio kũrĩa kwa ajumbe a ODM mauma na mũcemanio kũrĩa Jaramogi Oginga Odinga Foundation nao ajumbe a UDA kana Kenya Kwanza mauma na mũcemanio kũrĩa Thigirainĩ wa Iregi kũrĩa kũratuĩka mĩcemanio yuma ya kũhonokia kana ya kwarĩrĩria ũrĩa mekuhonokia governor wa county ya Nairobi. Mũriru atĩa mwathi mĩcemanio hihi Mofaya? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ nĩ atukinya hau rĩ wa gũthiĩ gũtuĩka nĩ tũkũmũimpeach rĩ nĩ handũ tũikarĩte thĩ tũkamba tũgathiĩ Naivasha tũgathiĩ mũcemanio na acio ma chief officer na kĩ na tũkona wĩra nĩ ũkũrutĩka na tũgacoka Nairobi na tũkaheo promises nyingĩ mũno. No twakinya kũrĩa rĩ procedure ya bunge rĩ nĩrĩ atĩ mũngĩra kaũndũ gake kandũ hana mũrumagĩra procedure ya gwĩta chief officer kana CEC mũkamũiga hau mũkamũria ciũria. Rĩu Nairobi nĩ hakinyĩte karumena kana kaũndũ ono tagemea nĩ ka mũthemba ũrĩkũ gati ona mweta ũrĩa chief officer kana CEC ũrĩa ndangĩũka akangathia. Rĩu angathia rĩ tũrakira tũracemania 85 of us arĩa thure na nĩ kĩronire signature gĩũka gũka tabura twacemania 85 rĩ tukameta twameta ukona twameta othe hau ukona hokeri eri tu riu turakira turera na atiri riu tutiguita na ringi tutigwita aya riu tugwita mwene mwene twamwitari na kerangathia ungika ate konwe murabanga turacoka turona andu aitu ni mathinio muno manyumba Nairobi majuma makaju ni tuge mundu ni agirwo ni kuriha nyumba ndungikara na yakaju te kuriha no nginya urihe no agirwo ni kuriha angine making'athĩtio akora matirarĩha no rĩu rĩ eviction ino iroka irarehe kĩũndũ ta personal mũno tukiuga he officer ũmwe waingĩrĩra mũno reto mathĩa na ithu tukikiuga na ithu tũgũtũmĩra procedure itũ ya registration tũmũikie nja no rĩu mwetwo rĩ mwĩrirwo atĩa rĩu rĩ nĩ tũragĩkirwo tũrekire na tũrakiuga ithuĩ rĩ tũreka ũguo tondũ ithuĩ kũringana na katiba rĩ negithiri kwĩrĩrwo kĩambĩrĩria nĩ ithuĩ oversight na representation na legislative turaugĩte atĩrĩrĩ ithuĩ na mũcimamo ũcio ũrĩ oho atĩ ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩire ithuĩ ta mũndũ mũthure nginya katiba nĩ twĩtĩkĩrĩte twĩke ũguo tũrendaga gwĩka na ngahoya mũno mundu wothe rĩu atũrendaga kũhakwo anga tũrendaga atige maũndũ mau na hanini tondũ Kenya andũ matikome honest mundu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo honest niĩ thurĩtwo gĩtĩ kĩu 2017 na ngacoka ngathurwo 2022 andũ aya akayore central matingĩkorwo matekũmenya ũrĩa mareka magĩthura mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo rĩu koguo rĩ twakinya hau rĩ nĩtũgeririe gũkĩaria tondũ nĩ mũndũ no mũndũ president atwĩta na agĩtwĩra rĩu rĩ nĩ ma mũndũ nĩ akĩhĩtĩtie
na hitĩtie ũrĩa hitĩtie rĩ nĩ thabarĩ ya mbere agĩkorwo nĩ agĩte hihi kĩũndũ kĩu gũtirĩ gwakorwo na kĩũndũ gĩkĩ nĩ tũmũhe mĩeri igana ĩrĩ members ona by the way nĩ mekũregete piũ twarie honestly nĩ mekũregete piũ tondũ ithu tũrauga atĩrĩrĩ no aheo mbeca ta icio andũ maraugaga atĩ wathi kũheo mbeca igũteithie na nĩ waheo milioni icio 5 igũgũkinyia ha ndũnaruta wĩra gwaku rĩu koguo direct wewe we one term nĩguo kana tiguo ngorarĩ wa one term niĩ ndikĩrĩ wa igĩrĩ rĩu rĩ icio ticio iyo ndire atũmĩte tũthiĩ handũ hau no gũtirĩ kĩndũ gĩtacenjagia ũguo nĩ mwarĩirio na rĩu nĩ twarĩirio na twarĩirio rĩ ona ũndũ ũcio ndũnathirĩra hau tondũ we gavana ndakiuma ho gwatuĩka rũciũ nĩguo tũgacemania nĩgetha akorwo hau nĩgetha tũkĩmwĩre kũhana haya social media cirauga atĩ mũreka maũndũ maya nĩgetha mũhakwo bana gũtirĩ kĩndũ takĩona gũtirĩ mũndũ 5-10 ona gũtirĩ mũndũ ngũria atĩrĩrĩ mũnene wakwa twĩ hau kuma 2022 mweri wa kanana ndĩtiguo nginya hau tũrĩ thaa ici almost 3 years ũngĩhĩtũka gwitũ matũra-inĩ maitũ na mũndũ arie uma wa Nairobi akwĩre nĩ ekuona nĩkĩ na niĩ ngo ndarire ũrĩa ndarire ndigũcokera ũmũthĩ ũguo ndĩrarire nĩguo gũkorwo kũhana mũndũ ngo nĩ ekwĩre kebicari ereke bica aigua ndekwĩre kebicari tondũ kũrĩ andũ marathi magĩticaga ĩyo ta tũcorere bica ya Nairobi ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa mũkenya ũrĩa wĩ diaspora terega Nairobi kai Nairobi kũhana atĩa karibu nũgĩ mũthuru rore mũthuru hau na tiga mũthuru kũndũ kũingĩrĩ takataka iyũrĩ kũiyũra na nĩ hena gathĩna ũkarĩ oho we tondũ tarĩu arĩa moyaga nginya takataka rĩ yani niĩ no njugire atĩrĩrĩ process igathũkana process ya nginya kuoya takataka ĩyo nginya kũrĩhwo nginya gũtirĩ kĩndũ gĩgathũkana gĩothe na ndũngĩta kuga atĩrĩrĩ ona tũkwambĩrĩria no tũninie thikũ icio tũtarĩ twakinya nginya mũico wa ndeto icio that means rĩ procedure nĩ irehwo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo irehetwo ogo nĩ chief officer nĩ arute wĩra wa chief officer nĩ etikĩrio arute wĩra wake na akiri ciake ogo ti incompetent nĩ eherio hau areho mũndũ ũrĩa ũngĩhota wĩra ũrĩkũ ogo nĩ CC taguo no rĩu Nairobi nĩ nene mũno ũngĩkĩrekereria kila kitu ona nginya marĩhi arĩa akĩrĩho 5,000 nĩ ũreka atĩrĩ ta rĩu gwakwa kũrĩ mũndũ weitire nĩ ũndũ wakwa kũrĩho mbeca akuĩte rũni bengi wakwa Maroko nginya mũtumia wake tũrahangeka kũu nginya nyũmba ndiũ kana endirio kana atĩa tondũ no nginya korwo nĩ endirio tũkĩrĩkia more fire we uthiĩte ta mũigĩre kũrĩa Kayole Central ĩno nĩyo ya kerĩ koguo rĩu ũrenda third term 2027 kana ndĩrenda hau ndĩrenda gũthiĩ parliament ewe thiagwo kuguthiagwo gatuĩka ngane gwĩkagwo atĩa rĩ kũ nĩ kũrenda gũthiĩ ndingĩhota gũthiĩ thabarĩ igĩrĩ haha nĩ atĩ itegũkonjĩkĩte kwanja tatambu ĩngĩ ndakĩrutĩrĩra mũnene mũno wakwa ũngĩthiĩ ici thukuru na thukuru cia primary ũngĩthiĩ Imara primary school ũgũkora ICD thaka mũno ya kĩsasa ĩna nginya tiles na kila kitu ũngĩthiĩ harĩa ĩyo ndakire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ okay nĩ gĩtĩ kĩa mbunge itũra rĩrĩ na Bodeni Embaka Central kũu nĩkuo ndĩrathiĩ kũu no ndikĩambĩrĩirie atĩ mũno kuga kwana tondũ nĩ wĩra tũraruta na wĩra no nginya ambe ũrutwo ndũkanauge atĩ ũgweterera atĩ ũkaruta wĩra 2027 ũĩ kana ũgakinya kũu niĩ ndauga wendi wa Ngai nĩguo ũngĩkinyanĩria hongorwo nĩ ngeka atĩ ndigacoka MC rĩngĩ ngathie MP wa Embaka Central nĩ wonete kĩama kĩrĩa ũkahũthĩra hihi niĩ ũhoro wa ciama na ndiendaga kwaria ũhoro wacio tondũ ciama rĩ ciũkaga hĩndĩ ĩyo mwakinya hĩndĩ yake ya gĩthurano no thaa icio ambie kuga ngathiĩ na kĩama nĩ on bathi tũingĩraga gagũtwara gũkinyarĩa rĩu we ũngĩthiĩ kwambia kuga no kĩama ũrarũmĩrĩra atĩ nĩkĩo gĩgakwĩra ũkarora mũno na wareherwo mbiru ĩra ũkagũthĩra andũ aku nĩ ũragũthwo hau ũgũtheri ta rĩu ngĩturagwo mũno nĩ ũndũ ũrĩa rũĩ rwa gwakwa nĩ andũ magũthirwo aingĩ mũno kũndũ kũnene mũno ũtagĩrĩirwo kũgũthwo tondũ tweheragia andũ arĩa marĩ rũĩ-inĩ mũndũ ũngĩtwarwo nĩ rũĩ no rĩu ũrambata nginya mita 60 atĩ nĩ ũndũ wĩna kĩhuru kĩa mũndũ harĩa ũmũgũthere rĩu kwarĩ mbica njũru mũno reke tũkinya hau mofaya nĩ ndona nĩ ũkũgũtha metha ona ndikũgũtha uge ũhoro kwa sekondi thate nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ gĩtwarĩra niĩ wa mbere ngeithie andũ a Embaka Central na Kayole Central kwa Jumura ndĩmageithie na ndĩmere nĩ wega mũno na njoke no ngũcokeria thirikari ngatho tondũ nĩ ĩrateithirie mũno handũ hetagwo Jada A na Jada B harĩ hamwe nĩ Kenya Power nĩ ũndũ wa atĩ wa kĩ atĩ me mũgũnda wao na thirikari ĩraingĩrĩra gatagatĩ na matinahota gwĩka ũguo njoke ngeithie referendi wakwa
muturu wa Muiru na heane ndimwicire the best muthenya wa Sunday tariki 7 ni agakorwo agikate kuria Akiondeino. Thank you muno Mofire Jeremiah the Medo. Yes. Mofire MCA kuma Kayole Central go kumushwa Nairobi ne kuria Embakasi Central. Reke tukinye hau ni undu waria ithari tutwarite jitagwo Kamau Kang'ethe tuma na Wangari ni ucio murona akiaria na njira ya cieko. Turokane rucio rucine araria thayo.